Kumana na gututhuka kwa homa ya COVID-19 guku bururi-ini mweri-ini wa gatatu mwaka uyu, thirikari ni atacokirie makinya marumu itemi-ini ria kuhitana na gutherema kwa murimu uyu. Hari kuhitana na murimu uyu na matanya ma gukorwo na arwaru aingi, thirikari ni yathire thirikari cia matura kwenyitia kamba na kwambatiria ikiro cia thibitari ciao hari kugathika itanda 300 cia gutangikira arwaru aya. Ukitaka county tufungue lazima uwe na a minimum capacity ya vitanda 300 zile ambazo zaweza kutumika ugonjwa ukipanda katika kaunti yako. Kaunti ya Naikuru iri ithabu-ini ria kaunti iria ithiete na mbere na kwandikithia arwaru wa murimu uyu niguo kuhitana na thina uyu ni ambikire mitaratara ya gutigirira kwina ceceni cia keheri undu umwe na ceceni cia kuiga mundu wothe wonekana na dariri ciaguo. Na riu twina isolation facility otoria gukwirite PGH Rangaranga kuria annex Girigiri Naivasha na niturathondeka kundu kungi Molo na mwena wa Thubukia. Hari gutigirira kuri na itanda itanyiheire 300 o kaunti niho gaturuka uhoro na itemi-ini riri thibitari nyingi ni igunikite gukorwo ikiongerera mashini ngurani cia ICU, mashini iria kungituika murimu uyu ni wathie thi ona kana namba ya arwaru aguo yathie thi igukorwo na kiguni kinene kuri muingi uria urithiaga thibitari-ini ici gwetha motungata maya. Ni wega tukorwo na itanda hakuhi 1,000 na tuthiite turorete hau itanda 1,000. Ni wega andu aitu mamenye twina ICU beds 20 no arwaru aria othe twina hatiri urahitaji ICU. Twina ventilators 45 arwaru aria twina hatiri urakinyiriria kwenda ventilators. Hari benefit kana umithio uria tugite naguo kuma tweka giko kiu ni ati ni tukoretwo tukiongera itanda thibitari, itanda iria cigikomwo ni arwaru, ni tukoretwo tukiongerera namba ya ICU beds. ICU bed ndithia gitanda giki ithia na machine iria itumagirwo ku sustain kana kunyitirira muoyo wa mundu hindi iria arwarite. Ugu ni tuongerera itanda ingi 6 na twakorwo tuna itanda 12. Ruhonge rwa urigitani wa maitho thibitari-ini munene wa Naikuru na ruria ruraihaniriirie na honge ingi ciothe rukigarurwo na rugituo ceceni ya keheri ya arwaru aya. Murugamiriri munene thibitari-ini munene wa Naikuru Dagitari Joseph Buru akiuga ruhonge ruru gukorwo rutakuhaniriirie na honge ingi thibitari-ini uyu ni gitumi kiiganu gia kurutua ceceni ya keheri. Wodi mwene yagarurirwo iria yari ya maitho tukimigarura tugituika isolation ward na nio tukoretwo tugithondeka arwaru aria makoretwo magiuka na murimu ucio wa COVID. Hamwe na honge ingi irigaruritwo na gutuo iceceni cia keheri ni hamwe na ruhonge rwa maternity rwa Langalanga, ruhonge rwa maternity rwa Girigiri, ruhonge rwa arwaru wa murimu wa HIV thibitari-ini wa Naivasha. Ici thatu iri honge iria waki wacio urarikite cietereire kurugurio mbere ya ihuthikite uria ciatanyitwo kuhuthika wona waki wacio watirihwo. Ikuru county niri aruti a wira department ino yogi ma mwire makiria 3,000 na nitoi nimekugia na murimu uyu tondu thaici turaria nawe twina 5 aria mena murimu ucio. Riu turamatwara keheri-ini tukamathondeka na nitukirite nginya ICU beds na ventilators na ugathondekwo wega muno. Na ona gutuika thirikari ni yambikite maya mothe, muingi kaunti-ini ino wina mawoni ngurani megie mitaratara ino hamwe na ingi iria thirikari yambikite. No hari agwite kigeranio ni stage-ini cia matatu na thoko-ini tondu kuu ukoraga andu no mena msongomano kuu matira keep distance uria kwagiriire. Ngari uria cirakuaga andu rest andu akua andu 18 thiko ici murakuo nginya andu 18 na ni urakora nginya ona conductor
nyara gucuherera na mugaru na thiko-ini cia na hau kabere riria murimu wa COVID-19 utatheremete matura-ini na gikiro kinene namba ya arwaru aria marathie thibitari-ini ici kwamukira motungata mangi ni thiete na mbere na kuongerereka nginyagia gikiro kia na hau kabere mbere ya murimu uyu utheremete riri namba ya arwaru aria makoragwo magithie thibitari-ini gwetha motungata ma mirimu ingi iria yumanaga na giko icokete na thi na gikiro kinene arwaru aria maroka thibitari no njugire ni kawaida gukorwo mationgererekeire ungithi kuruta maternity no turagia twana 40 50 60 per day ungithi ward hingi cia kawaida nyakindu ya twetaga bed occupancy ni 100% and sometimes 100% plus wigirereki wakwa nie nawe gukorwo tukirumirira mitaratara iria thirikari yambikite itemini ria gwithema utabia wa murimu wa COVID-19 ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wangui Wandirangu.